Gututhoka gwa king'uki gya COVID-19 guku bururi-ini ni kurathararitie mihang'o miingi na honge itiganite. Magoti na mihang'o yamo onayo irare mihutie. No riu igoti-ini inene ria kaunti ya Nyeri mihang'o ni yanjitie gucoka ta mutugo. Andu magikinya gukinyira ihoto ciao na mawakiri magikenerera kuhingurwo kwa magoti maya. Ndibona hindi yo magoti matirathiagwo no riu uguo ri marathiagwo ona biriru buti hindi ciothe marahinguragwo no riu uguo ndagika ino ri mundu no ahota guka guku uguo akorwo ni case yaku ni uguka urie no menye uria ugutwarithia na iki ata no hote guthikiririo. Naguo muingi kaunti ya Nyeri onaguo kiamukira ikinya riri na gikeno kuona riu no mekinyie na kurumirira maria mangienda igoti-ini. No ni tucoketie ngatho tondu aikorwo igoti ni riahingurwo ona no twire thirikari itu irutage wira ucio wa guteithiriria andu ihoto ciao ikaiguo tondu kinya kuria mari kuria king'ong'o tutingithie no agikorwo ni turithiaga ri na tukona na andu aitu ona akorwo hari kihoto kihingiriirio ri gikoneka ni twacokia ngatho muno. Gwikeno gitu ni igoti kuhingurwo na nigetha makesi maria mothe mekuo matuike makesi maria mothe mekuo matuike magucirwo na nigetha mundu wothe aikare ari free na nigetha aria magutwirwo matwirwo na nigetha guthii uria kwagirire. Uguo gikeno kiria twi nakio ni igoti kuhingurwo muthenya wa umuthi na ni turahoyaga muno nigetha maundu maria mothe mekuo matuike maguthira. Nigetha andu aria macira mao marari na maratigitwo na kuu thutha ri mahote gwika atia guka guthikiririo. So now the courts are open. No na gukiri uguo ti maundu mothe marekika igoti-ini ihingure. Matua mamwe magikirwo kugerera nenda cia ukinyaniria na andu aingi ni makoretwo makiuga ni makoretwo makiona wira ugithii na mbere ona akorwo andu matirathii physically igoti-ini no rihinda riri ntuoni ukigena mutata waku andu makwambiria guthii igoti-ini na njira ya kahora kahora ona akorwo ti andu aingi muno andu anini magathii igoti-ini magathikiririo no bado no tuguthii na mbere na guthikiririo na njira ya mitandao. Guku ruhonge rwa ucirithania rukigeria kuingiria uruti wa wira na njira cia kiriu andu matare na mawakiri no mekore hatikaini kuona ati mundu wothe wina uhoti wa kurumirira ndereti nenda-ini icio ona gutuika magoti ni marageria kumakinyira na njuge andu aria mena mawakiri mena advantage ni gutuika ati mundu ena wakiri ni akorwo thimu ni wakiri na amenyithio uria kurathie igoti-ini no hari mundu ungi utari na wakiri njuge ati nao judiciary kwidukira nyamu twitaga court user committee ni mararwa maundu macio uria magako magikinyira andu acio na njira kumahurira thimu na kumera uria kurathi na mbere na ringi uko mundu ni ari na handu angihota kuhe uteithio wa kindu ta internet ni tugiro ona mundu no akonginya akiheo. Gucokereria kwa magoti ni kurakenia muingi na mawakiri kuona riu mundu no ahote gukinyira kihoto giake na igoti ni rigikirite mitaratara gutigirira ati andu othe ni magitirwo kumana na murimu wa COVID-19. Handu-ini Hainoro TV, Deja wa igoti inene ria Nyeri, njitagwo Martin Munene.